Aikari a gicigo gia Suswa mauma andu maihũirwo ni marakara thutha ũmwe wao kũrathwo ni abithaa wa borithi na gũkua hau. Aikari maugĩte mũtigairĩra ni mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 atungirio njuragano ĩno rĩrĩa megũcaragia mĩeke ya mawĩra kuma kũrĩ ene kandarathi ya waki wa reri ya kiriu gicigo-ini kiu. Asubuhi mimi tulikuwa pamoja na hawa kijana. Nao mimi tuliongelesha hawa wasuri yatafuta kazi na njia ya amani. Na hawa hajatafuta kazi na fujo, ulikuja kutafuta kazi kwa sababu mradi umekuja kwao. Badala ya hawa wasekari ya kambi, badala ya kuangalia hawa ende kwa kutafuta kazi onaua. Kwa hivyo sisi hatuna amani na hawa wasekari. Etulewe hapo kwa kambi. Akimenereria giko giki mũmbunge wa Narok irathĩro Ken Kiloku nĩorire minister ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kũhe ũgitĩri aikari a gĩcigo gĩkĩ ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra abithaa ũcio nĩakinyũkirio ikinya rĩa kĩwatho. Tukiuma kaunti-inĩ ya Narok tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo morĩtio gwĩthema kũgwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme mũbango-inĩ ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wa Njiko wa Kibe wĩgiĩ ũtambia wa thitima. Ndĩrenda kũria andũ aitũ ndukoke gwĩtio mbeca ni mundu atia gwikirire thitima taru kuri andu aingi muno mundu niekire wayari agacoka agathia getha mundu ugakora mundu ena mita itari ya guku ringi ni ya Mombatha kana kundu kungi na mundu ucio kiri akihenio agitio ciringi 5,000 kana 10 umenye mbeca icio waneana gutiri handu ikoneka na KPLC ya kunyita mbere ni uguthitwo na ukorwo nduri kindu fairo yaku ikoneka urihite koguo mbeca ciothe wenda kuriha irariho kuri KPLC tugetikire kuriha mundu ungi wothe mbeca. Kurerekana kwina gikundi kia andu kira gikoretwo gikugia wara na njira ya gwĩtĩkĩria ya mbeca gikimerera kumateithĩrĩria gutambirio thitima undu uria mũmbunge ugite ni mambikite uthuthuria. Mwezi wa 7 kugena kwa kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet makĩria aikari ngirinya ni matanyĩtwo kũrĩhwo mbeca cia mĩgũnda yao iria yatumikire waki-inĩ wa kĩganda kĩrĩa kĩrĩ gakwahuka gĩa Kimwarel Prosper. Since money has been provided in this financial year and the financial year is ending in less than 6 months, we want to make sure that that money does not go back to treasury. That money must be paid between now and June so that people have money in their pockets. Uhoro ũheanĩtwo ni commissioner wa kamĩtĩ ya kũramata mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ Silas Kinoti. Muthia aikari a kaunti ya Ikuru ni matanyĩtwo kugunĩka na njĩra nene thutha wa thirikari ya kaunti ĩno nyitanĩire na thirikari ya kĩbũrũri kũrugũria mũbango wa gũthondeka kiwanja kĩa ndege gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kwa miaka mingi tumekuwa tukiomba tuweze kuwa na airport na tumekuwa na hiyo ombi karibu zaidi ya miaka 10. Na juzi tumeongea na rais wakati alikuwa hapa na tukasikizana kwamba uwanja wa ndege ambao unatumika na jeshi tuweze kugeuza uwe unatumika pia na civilian. Uhoro ũheanĩtwo ni gavana wa kaunti ĩno Ri Kinyanjui akiuga ni mambikite meru na nyititemi ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra. Kwa sababu nilikuwa nimeanza handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ngugi wa Gatua.